Mũmbunge wa gĩcogo gĩcimo gĩthĩnji ahinyĩrĩirie ikundi iria cirenda kũhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kĩa Uwezo cithiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo cigunĩke na ngombo ici, kuona atĩ nĩ iraruta aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkĩa-inĩ. No nyende andũ meyumĩrie nĩ moke mere ithuĩ burĩa kana mabewe motaro burĩa cioyagwa matuĩke a kũgunĩka. Na kuma twamathomithio nĩ tuonire ta na utia ingĩba tondu andũ nĩ mereirwo kwĩ mbeca ikoragwo ku cia thirikari mataraoe bau mbere. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi 43 cia atumia na mbeũ njĩthĩ, mwena wa gĩconjo nĩ kuo rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio. Mbeca iria irabeanwo gĩcũgũ cia Uwezo Fund iria tũrabeana rĩu nĩ milioni 4 na ngiri 800 na ti mbeca nini igũkũ matũra-inĩ, na ngurubu iria ikorwo ikĩgunĩka nĩ ngurubu 43. Kũringana na aikari arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ, mambĩrĩirie na kwĩyandĩkithia magĩkomba mbeca ici, na wona marĩkia makĩrĩha na marakomberwo maita merĩ. Twagunĩka na mbeca cia Uwezo Funds. Ceki ĩno nyitĩte nĩ ya 180,000. It is refinancing tondu last time twaberwo 90,000. Twarĩkia kũrĩba tũracoka tũraheo double 180,000 na nĩcio. Yes. Kuma bende twa pride mbeca rita rĩa mbere nĩ rita rĩa kerĩ tũbetwo cio na nĩ twarete maciaro ma mbeca icu. Nyingĩ cia ikundi ici ikoretwo igĩtabania mĩhang'o ya ngumbato na ĩmwe makambĩrĩria biacara na gwĩkũria marĩ hamwe. Onjorithagia na gwĩka table banking. Table banking nĩ tũgakobithania amongst ourselves. Rĩu mbeca iria na mũgekĩra interest nĩguo gĩkundi gĩanyu gĩkũre financially. Tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ũboro wa mbeca icu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩconjo gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.